Mimi una voice detender mwa in New York. Ndio tumeachana juu ya siasa. O hanini nĩnyenda rĩngĩ tũgakũiguithia ũrĩa kũhana thĩinĩ wa kĩmũrĩ gĩikĩria gĩtigagwo gĩakanĩte mwaki mũno nĩ Mheshimiwa Karuitha nĩarehe ũndũ ũngĩ ngwĩciria ũndũ andũ mataronaga na nĩ ũndũ wa Kindiki onake no akĩrĩma na Kindiki nĩ ndaiguire uga atĩrĩrĩ hihi kava tweterere mĩaka ĩno ĩtano ĩrĩke nyingĩre gũkĩra nyingĩ tuoye ngĩ 10 na tũtirĩ sure kana mũndũ wa kuma gĩkĩ kĩrĩma nĩageka atĩa nĩarehe siasa cianjia gũcenjia mwĩrorere wacio Zak Teka gwĩra atĩrĩrĩ Njenga na nĩ wega thank you very much Karuitha na niĩ nĩ ngũkiuga ũrĩa njugaga ndikona guoya mũingĩ wa mbere nyenda kuga atĩrĩrĩ kĩhĩ kĩa Arua-rĩ gĩtuĩkaga mũndũrũme gũtuĩka mũthuri nĩ wĩra njuge ũguo rĩngĩ kĩhĩ kĩa Arua gĩtuĩkaga mũndũrũme gũtuĩka mũthuri nĩ wĩra ũrutagwo nĩ mũndũrũme ũcio gũtuĩka mũthuri hĩndĩ ĩrĩa atumia magimaragio tene ũhoro ũcio ũtanathira-rĩ kwarĩ kũgimario gũthiarĩ kũruithio ũguo andũ maugaga mĩaka ĩyo before Christianity came here rĩu-rĩ ũhoro wa gũtua mũndũrũme mũthuri hau nĩho wĩra ũkoragwo is sacrifice commitment and hard work nĩguo rĩu ũtuĩke nĩ watuĩka mũthuri mũgima na nĩ mbũri cirutagwo na mbũri cirutagwo tondũ athuri marenda kũrĩa nyama mũno cirutagwo nĩguo wonanie commitment you have to sacrifice for it nĩ wĩra wa werutĩra koguo gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ nĩ kwĩhotha wehotha na wehotha na indo ciaku cia thakame ũtuĩke mũthuri koguo-rĩ ti andũ othe maragia athuri no nyende kwĩra Karuitha ũguo ti andũ othe maragia athuri maũndũ mothe wona makĩario ti athuri ti andũ othe maragia arũme aingĩ mũno nĩ mararia na nĩkĩrona kwĩna thĩna mũingĩ tondũ athuri ta rĩu athuri a kĩama athuri nĩ marĩ mĩarĩrie na athuri nĩ marĩ mĩgerekere ya ciugo to kanuga kũhũyũka ũrĩa ũrenda kuga ũcio nĩ ũndũ wa mbere nĩ ngoretwo ngĩũria andũ atĩrĩrĩ God forbid ũmũthĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo angĩhinga ritho na God forbid ndimũhoyagĩra ũguo niĩ ingĩenda arĩkie mĩaka yake angĩhinga ritho-rĩ nũ ũngĩathana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki ũmũthĩ Ruto angĩhinga ritho mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo e mũthamaki tũtathiĩte gĩthurano nĩ Kindiki rĩu-rĩ tũkĩingĩra 2027-rĩ Kindiki angĩkorwo nĩwe president na nĩ arenda gũtwarithia wĩra-rĩ Karuitha do you think kwĩ mũgĩkũyũ ũngĩmũhũra I want you to understand nĩguo mũtige kũrakara na gwĩciria atĩ kwĩna andũ marahũra amerũ atĩ 1963 tũtitwakorwo na inyuĩ ngoretwo ngĩra nginya timũ ciakwa ũmũthĩ ũyũ tũngĩkora hau ndagweta atĩ Kindiki nĩwe president wa bũrũri na 2027 tũgĩthiĩ gĩthurano mathabu marĩa twĩ namo mangĩharagana mothe tondũ ndirona mũndũ wĩ Mount Kenya ũngĩhũra Kindiki president mangĩmũthura atwarithie tondũ rĩu gĩtĩ nĩ gĩacoka nyũmba kĩrĩa kĩratũma wone andũ amwe makĩhũra Kindiki tondũ we ndarĩ gĩtĩ aretha gĩa president 2027 nakĩo gĩtĩ kĩrĩa tũretha nĩ gĩtĩ gĩa president ta ithuĩ tũkĩrĩ upinzani ũngĩona mũndũ ũraruma Kindiki na mũndũ ũramwĩta ciugo ũcio nĩ mũndũ tarĩ mũgima hata yule anamwita soprano ndauga andũ othe ĩnĩ mũndũ ũraruma Kindiki oyo na Ruto nĩtugage ũguo tũgire mũndũrũme no arumane no ũthuri ndarumanaga athuri matirumanaga ta rĩu ona niĩ itendete Ruto ndingĩmũruma ndingĩruma mũndũ ta rĩu ona ingĩkorwo ndiendete Mboto ndingĩmũruma Njenga ndingĩkũruma mũthuri njugire nĩ igereka rĩkoragwo ho nĩ thabarĩ itagũtinda ngĩtengũra nĩguo tũtikae gũgĩteithia arĩa matarutĩte mbũri icio nĩ kũgimara na kũmenya he ciugo itangĩhũthĩra especially ciana ciĩho he maũndũ itangĩka na mũtumia ta rĩu he mũtumia wĩrĩgaga kũrĩa gwitũ Mũrang'a kwĩrwo athiũrũrũke ainie maburu banya maretwo ta manyamũ mau nĩ anake thikũ ici no menya manyamũ meho maretwo nĩ anake anga maburu mau mũtumia mũgima wĩna ciana ng'ima akĩrwo athiũrũrũke ainie ngũci arũme me thutha wake rĩinie tũkene rĩinie mũtumia mũgima ndangĩka ũguo no mũirĩtu no eke ũguo hau niho ndenda kũgerera kũruma mũndũ mbere ya andũ
especially mutongoria kuti kugimara no uke uge atiriri nie ndiranyita mbaru muthuri uyu tondu kuria ari ti kwega ito ndireciria Kindiki no ina mahitia yona ithu turi haha ri taru nie kire gituma ngoro disapporta Kindiki ri ni tondu ndari kindu arenda hindi ria kenda kindu ri we will sit down tondu ni mundu ungi uyu I will support him no ni kiarenda bara ici cia kuga ati tutiranyita Kindiki betu takina uruna Kindiki ndari giti arenda Kindiki rungu rwa mundu tutarenda na koro iguru riake tutingimuhura na tutingimuria koguo aria mara disagree na Kindiki tanie igere to disagree no ugima ati we muthuri ko ni giti gya president urenda tutingikuhura kirima kuma tigania guikuruka nginya Nyahururu na Ikuru tungirugama nake rotare wona Kindiki ya president ugu atiri arenda arikie wira uria urariho na acoke athie second tutingimuhura tondu kariki turenda giti gya president tayari mwana umwe witu kuma Miru ena kio so why would we fight him no tondu ndarenda giti tha ici ri giti we aroiga thurira haingania ndegie kurakara Uhuru kana Gachagua akiuga na nie thurira haingania tondu hau ri ti Kindiki urahurwo tutiroiga mutigathure Kindiki turaiga mutigathure Ruto koguo ithu tukiuga tuthurira imatiangi tondu niwe turakenda twina Uhuru ri tuthurira imatiangi ri hatire handu Kindiki arahurwo ingenda go support my sister my beautiful sister here from Meru na kuga atiriri tutige kurumana siasa cia irumi Uhuru ni aroigire mena matiangi matihuraga siasa cia kurumana gwita mundu wina ciana ciugo cia muthemba ucio etagwo ni uru muno Njenga ona nie ndigekena mboto ya kinuma no tu disagree ta athuri tondu na miti igicira ri tondu athuri maciraga na miti ri na kihoto ri athuri matirumanaga magicira na tondu ngamini haha ri muthuri angirumana kiama-ini magicira cira ri ni hari uria ekagwo guti mundu ngeka kurumana we uga maria makurehe haha tiga kurumana twire horo wa maundu maria maturehe tucire cira na miti kihoto kiigirirwo metha-ini kiune utamugete na gitembure ruga rutunge kiu nikio kihoto kia gucira no ndungirugama urume mundu wewe mtu ya manywere riu tugene ni ndarumwe wewe mtu ya manywere wewe mtu ya meno ndungika uguo na ni wega twire gikuru gitu atiriri tutige kurumana ona MP ucio urarugama hau ndukamuruma taru ndire cie muthuri no athie kuruma kuria ndire ciria Njenga ni guthie kuruma wa macukuru nie haria ndiraruma munyoro ingietha gite gia kigumo ndire ciria ni kuruma umanire bwaku etagwa atia siwezi hata jaribu mama Kaileme ndigwiciria mama yangu no guthie wire andu atiriri andu aitu ndoka kigumo i tondu ndire gitikire ndenda guthie kumutetera bunge ri ndina uhoti wakio ta experience ira yagwetwo ni muthuri uria na ngoga iria na heo experience ira nayo na utongoria na korona guo experience ira wana korwo ha urwagirira rurire rucine no tuku ndoka muthure kigumo ngamurugamirire ni ndigiruma Joseph Munyoro the current MP ndingimurumana kana ndimwire ni mukuhi kana ni muraihu ni mututhu kana ni muceke ngwenda kuga atiriri gicokereria uhoro uyu Kindiki ndakonwo kai aratiganirio ni Agikuyu tondu ndari kindu arakenda to be honest gutiri kindu arenda we ni mundu ungi arethera kindu we must see that difference today na ndoiga atiriri for the sake of argument na Ngai ateithie gutigathi uguo muthamaki uria wiho angihinga ritho na ndakahinge I would want him to live long nginya haria Ngai amuigeire maisha make no angihinga ritho umuthi ri president automatically agikorwo ari Kindiki ni ureciria kwi mundu wina kiongo kiega ungimuhura Karwetha, you think tunaweza mpiga? Hapana. Mimi nataka hatuwezi mpiga. Nataka tuingie kwa hivi. Sasa ndio jibu niseme hivi. Siasa ile siroka ri to ciahota kuhiwa mwaka uyu ri. Nyumba itu tigai kuhurira andu ruhi makirumana. Tondu nyona mundu aigira kanitha. Akauga atiri na simu najua huyu Zaki munaona hapa ni mtu ya manywere. Atu makabiriria kuhura ruhi. No kugiruga mundu naitwa Njenga, mimi nataka munisaidie. Niwasaidie kazi. Munipe kura niende nikawasimamie kama Kabete. Nitawaletea maendeleo fulani. Atu makururaga uguo. Magagutheca ritho. Matiriga ta harudo oiga. Magacoka rimetereire ukiuma haria njari wi mutege. Na riu tonu ugira maumo the Soroma. Soroma. Koguo andu matiraigua maundu maria mega, maraigua maria moru. Wona mundu akakurumana nginya public rally. Mundu akarumana atekoiga na ndiroigire o okorwo Njenga niwe uthugumaga tukahanda tutikuhanda kimera giki he mutumia wigire ugo na ni CS umuthi akirumana na guku Nyeri akiuga ko no thugumaga tukahanda tuti uyu ni maiko nginya atumia moya twa na iguru ngeria iguru ndrona ngamini let us observe decency that is my word ndrona ngamini ithuĩ twita DCP tutina thina na Kindiki ni mumiru witu na miru ni the ingema na turutaga wira na andu acio na no nduge atiriri ciaca iria ithuĩ twina cio ri ti cia personality ithuĩ ni ciaca of about issues
na icio ira twenda cio ri twere kuga atiriri thirikari ino ri niratutwara ura kwagirire kandi niratutwara na aja ni atiriri thirikari ino ni hinyiririe mu Kenya ugu thiti kindi kiturahura no ni turahura thirikari ya Kasongo tondu niyo irakaritie mu Kenya na angekorwo kindi kinake akirio haria na aria angi makiri nao ni marona maundu matirathie wega ri na matiraria ri ati hindi nao mu Kenya wa kawaida agegia ndugu nao tondu ni ta marakiona ta ara support maundu bara marekwo matari matari tura expect yo nao mekuria ri matigaituike ningi ni kwaya ya kuinaga rwimbo ruria rwerwo handu haria marona hatirathie wega makarugamaga makaiga atiriri handu hau ri andu itu marahinyiririo hatirathie ki that is what we would expect no matigakirumwo joke jugi atiriri kindu kiria kingi ati ithu twita ruriri rwa Gikuyu ri ti ati tutiri na atongoria twina atongoria na gikorwo giti kiu ni kiagite mundu ngikirugama ri ona nie ngwiciria ni nginyitie mboga cia kurugama ndi ta president wa Kenya DCP twina presidential candidate na Rigathi wa Gachagua na to kinya ati tume tuthie tugacaririe mundu ungi wa kavirengi ithu twina kura 7 million thini wa Mount Kenya ithu tudrivaga economy ya Kenya ithu twina maduka guku Nairobi ithu twina manyumba guku Nairobi ogwo economy ya Kenya ri by and large idrivagwo ne Mugikuyu ndathikiria Terwitha ri o gutunyerwo hanini ri ndaigua akiuga atiriri kwahota kugia ngayukano thiini wa Mount Kenya ino rauga utuike atiriri riu kwina Mount Kenya East kwina Kiambu na kwina Mount Kenya wengi ngayukano iyo ri Michael Njenga ngwire ri irarehwo ni andu a Kasongo ogwo ri Mount Kenya ni kindu kimwe na Saki na iga atiriri tariu Kasongo agigithie kuria guthiagwo ri kindu kino gitwika ki tumesema hapa matusi ishe sasa ndio iga atiriri ngayukano iyo ri irarehwo ni andu a Kasongo ni nani nituranyitana na ngayukano ya kuga Mount Kenya East ni njira iria irahuthirwo nyingi cia kugeria kugayania kirima nigetha kura igakorwo cikiria uguo maundu macio ri ni kindu kirathondekwo ni opposition ni thirikari nigetha gayanie ki Muiko no in the real sense Muiko kirima ki hamwe na kirima ni kinyitanite no ra turabuga ni atiriri ithu tutakirima ri to kinya tuthie tugacarie mutongoria ungi na kuu Rigathi wa Gachagua ni muiganu utuika presidential ni atuikete vice president ni arutite wira na he's capable ni muthiete Meru for example tutikahingica andu atiri tondu kimurigi ukaga kumurika ngamini na gitio kinene kia muthuri tuthie kuhingica andu Gachagua ri eigotini ndagika ino thikiriria cira ugicirwa wa riri kana no akiria tuthie kuhingica andu tuge atiri no arugama wethe ni muthuri ungirugama na thuru ndirarega no ndagika ino ri tungihenia andu aitu ati ni presidential candidate ndagika ino cira tari urarika ri na ni wega teheri horo wa cira tondu riri tutingiweheria tondu thikagiriria twina cira ucio Thursday na Friday kono urathikiriria cira ucio no ri urathie ri ona kono uthomaga wega biu ri kwina state officer na kwi elected officer na katiba ni iratuika andu aria state officers acio ri mahutagio na maundu macio ma macira anoko Rigathi Gachagua ni atuikire impeached niwe wathuritwo ni andu uguo Supreme Court ni wekamua kari akarugama kana no so far right now akendekie muthuri ti akunenga okay right now ri ithu twetage Gikuyu ri presidential candidate yo dikirite thini wa Gikuyu ri ro dikirite ni akurugama president ni Rigathi wa Gachagua imathakarua ona kenya igwite ne gutuika andu acio ra me ekendekie no we wa Jubilee na we supportaga Matiang'i ni supporta ni wa DCP na supportaga Rigathi wa Gachagua andu acio ra tukwenda meke ni mathie maikare thi na njugi atiriri turui turia tunini nito tuitagirira njoi iria ki nene roi rwa Mugikuyu ni ruo runene tigithie guitirira turui turia tunini ni andu aria marehe kura ciao milioni 2 ciao na ithu tukene citware milioni 7
tuikare the tuko to united opposition na mundu uri ogatuika niwe wa support ni andu acio mari othe ri ucio niwe tukauga ki ni karo kanini kana gako metikanirio na magetikaniria niguo no tutiga kwira andu atiriri Rigathi wa Gachagua na cira igoti-ini ndangirugama president Rigathi wa Gachagua ena cira igoti-ini na cira ucio ni uguteanirio na Supreme Court no ekaruru kana akarugama kana karugama so far thini wa kirima na DCP presidential candidate witu ti mundu ungi ni the people's deputy president ugathaini wa DCP Rigathi tondu kwina PLP kwina DP kwina no wega Michael Njenga ngirikiriria no wega SAC ena right ya go support niguo Matiang'i niguo ena itomi ciake na ni ndina itomi ciakwa na ndera gikuyu atiriri ithuĩ twĩ gikuyu ni ithuĩ aingĩ we are more than 7 million votes tutingihota gutuika ithuĩ turithia gukoya rwimbo rwene niguo tu support mundu witu tondu ithuĩ ni ithuĩ nigucoka hau hariri nigucoka hau hariri riria ukuga DCP ni ithuĩ uria inyuĩ uria muĩ ni mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua no ukariganwo kwina aria me Jubilee kwina aria me PLP kwina aria me PNU nao mangiukira marugamie ao no he handu Beatrice ukuigirite na tondu ni ndaigua tha muno riria tukwanjia kuga no tugayukanie kirima muno na ngaigua uru muno iria Beatrice tukua no tugayukanie kirima ona mwe UDA kwina DCP kwina Jubilee kwina PLP gugwikwo atia Mount Kenya icokanire moke including Kithure Kindiki okay aikare the get listen andu aya nie ni nyitete simba matu which is a fact temai leo nyitete simba matu. Okay, kwanza acha ni defend President William Ruto. Na mimi, I'm not defending him because I work for government. I am defending him because I'm a professional and a citizen of this country. Kubali hapo niongee Kiswahili kidogo. Ile kitu ningetaka kusema kwanza, presidency ni president na deputy president. Kwa hivyo mtu kusema Kindiki asimami, hiyo ni kukua, nataka kuchanganya katiba venye nasema. Presidency na kuanga na watu wawili, deputy na president. Na president is a listening president. For the first time mimi naweza assess president. Hata naonanga ni kama miujiza. Kwanza sikukuwa kwa chama yake, mimi sikukuwa candidate wa UDA. 2017 nilijaribu kuingia after the merger URP and TNA kuingia Jubilee, pia nikasukumwa kidogo. Kule Meru siasa kwa wamama inakuwa ngumu kidogo. Nikatorokea Maendeleo chap 2022 na nilikuwa na deal na hawa na kila mtu kwa hiyo chama. Hata Mugathe Uhuru alikuwa ananijua na ndugu yake pia alitupata kwa mkutano pale Windsor na wakatushikilia kidogo, lakini wakati wa kugawa keki Meru aliachwa nje venye nasema. Hatukupata Mau Road, hatukupata damu moja, lakini tunaelewa labda uchumi ama development funds hazikutosha. Lakini ile kitu pia inatuchanganya kidogo. Zinaweza kuwa zilitosha pale Kikuyu constituency ama kule Kearo mnapata kilomita 50 za Mau Roads per constituency, lakini ukiangalia Meru MPs wetu wako na kazi ngumu sana. Hawakupata hata kilomita moja. Wakati sasa kuna kiongozi ana unify Kenya yote. Na mimi sitaki kusema mengi. Lakini tukiangalia William Ruto tuseme ukweli. Mimi najua kwa nini anapigwa. Anapigwa sababu si vyema kabisa ndugu zangu. Zile nyumba wa Kikuyu wamejenga pale UTC ama pale Afya Center. Hizo nduka ni sawa vitu za stima, electronics, hardware, kila kitu. Mwenye ananunua kwa ile nduka kuna Mluya, kuna Msomali. Mingi kwanza wale wamekodisha ni wa Somali. Tuseme ukweli tu pale wanauza TV na kila kitu. Sasa tukianza kusema hiyo conversation ya mtu wetu, hii ni kugawanya Kenya. Hata tuachana na kugawanya mlima. Stores kule tunaenda kushukwa Kenyatta Market. Mimi ni mtu wa kiwanja naenda kushukwa kule. Ukisikia venye watu wanaongea wanasema lakini hawa watu wanajipenda sana. Ningeomba Mkikuyu mwenzangu sababu mimi nimesema mimi ni Meru Mkikuyu because I feel that is where we belong. Let us not look like we are the only ones who are worth leadership. Ukiangalia kwa hii uongozi wa President Ruto tuko na cabinet 8 ministers. I think we have 15 PSs out of 52. I am a mathematician. So kuonyesha out of 22 ministers
a third imeenda mlima. Of course GDP yetu iko juu tumetengeneza, we produce coffee, we produce tea, we produce milk. Lakini isemekani sasa nyinyi mkuwe na mawaziri 8, counties zingine wasiwaipata kiti. Ile barabara ya Kutulo 700 km road, one of the issues za GBV pale Wajir tulikuwa ni kukua infrastructure hakuna. Mtu anakaa mwezi mmoja bila maji ya kuoga. Umetoka Kigumo, kwenu kuna maji? Kwako nyumbani kuna maji? Nataka unirudishie. Labda unaweza kuwa hata na tap 2. Kwetu mahali nimetoka kuna tap 2. Tafadhali tusikue watu wa kukua emotional, tuone shinda ya mtu mmoja mwenye maybe anasikia aggrieved alitolewa kwa kiti. Lakini pia ile kitu inanishtuanga, unaweza kuwa second in command, ukose how to pull strings in leadership, uweke hiyo kiti. I see dictatorial traits in leadership that can make everybody very worried about you being in leadership. Na hii kusema wa former deputy president, who I respect so much, he knows me at a personal level. Tulishajaribu kufanya biashara pale 2016 na Senator Wanyeri, but I don't want to say how it went. That is personal. Ule wa Matinga. Si ati sijui Gachagua tumeketi hivi na hivi kufanya biashara, lakini that is a story for another day. Usikue kiongozi ule unataka tu kukua ni wewe ndume ndio unaguruma. Hata yeye anasema nini mulima, it's not about mulima. Kuna maneno mingi ya mjui, lakini sitaki kuingia hapo. Ukiona pale wakati alikuwa deputy president, kuna barabara kule Mombasa alisema kwanza ya wananchi baki, iingie kwake kwanza, sijui kwa hoteli fulani. I don't want to talk badly about any leader. That is not my space, lakini tuheshimu presidency. William Ruto apewe heshima na anasikiza. Last weekend mimi nilifanya stakeholder meeting ya watu kutoka Meru, taxi drivers, mandereva, walimu, na wakaniambia maneno ya capitation, na ile issue wako nayo sana ni kukua primary schools zinaitisha pesa kama 4,000, unaambiwa tena leta mahindi, maragwe. Sasa extortion yenye inafanyika huku chini, it is at the level of the institutions. Lakini ukiangalia kule hata haijulikani. Kwa hivyo mimi ile kitu ningetaka kusema kidogo, hiyo issue niliona akienda kanisa aliaddress. Do you know I addressed? Nilitafuta nafasi nikasema hii sasa naandikia president directly, and he addressed it. Na pia government spokesperson Mr. Mwaura jana ameongelea hiyo maneno. Kiangalia maneno ya kukua watu wanaitishwa school fees kwa primary, yet William Ruto akisimama pale anasema primary school is free. Lakini kuna watu wametengeneza labda njia ya kutengeneza pesa kutoka kwa hivyo ile kitu mimi ningetaka kusema, kuna need pia kuensure zile policies ziko implementation. Kama kuna technocrats huku chini wana sabotage serikali, president angalie vizuri sana, because something is not standing up. I don't want to keep defending what I know for sure there is an issue pale kwa hizo pesa watu labda kuna maintenance fee extra kidogo, lakini usitishe mzazi 5,000 pia maragwe 10,000 sijui nini. Maneno mengine nataka kusema kitu kama maziwa. Angalieni hizi cooperative society. Kwa nini nasema government imesema maziwa inunuliwe maybe 48 shillings na kuna ile sako imeweka 38. Hiyo si serikali. Tuangalie maneno ya devolution. Kuna issue ya pending bills. Governor ameingia kwa kiti amekalia pending bills, amekataa kulipa. We have that issue. How is the president coming in? Yet you know our 2010 constitution has given the governor's mandate, independent mandate from the national government. Kitu ingine nataka kusema kidogo. Ile kitu ningeomba, na hii ni maombi yangu, tafadhali ningetaka tuangalie uongozi tunataka pale 2027. Na ni vizuri umesema mko na presidential candidate wenu wa DCP. Mimi ile kitu ningeomba, tusikae watu wa mulima, it is about us. Kama si Mkikuyu pale, tumwage unga, tumwage maziwa, kila kitu. That is something I would want us to be very careful. Na mimi ukiona Kindiki, ukiona William Ruto, for the first time, maybe kulikuwa na issue kidogo pale, maybe from the whatever, but nimeona ni kama president ameona kuna mahali vitu hazikuwa zinaenda vizuri, na saizi mimi naona vitu zinarekebishwa. Tukiongea about SHA, tukizunguka na PS Mary, tunasema kuna shinda hapa, vitu zinarekebishwa. Nipatie dakika kidogo. Nataka nitarudi hapo kwa sababu nataka tuzungumze politics of insults. Ũteti wa irumi na njino. Tondu
o president nake nĩ mũkĩria kauga acio mena nda nene acio na wanga macũngaga kũ you know rĩu rĩ nake rĩ we nĩwe mũtongoria wa bũrũri nĩkĩ kĩratũma erehe harĩa aragucio nĩ arĩa angĩ you know nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio politics cia njino ĩgũcinũrana na kũrumana nĩ tũkũingĩra ho kahinda gatarĩ kũnene tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV ũmũthĩ SMS nĩ nyingĩ mũno rekei tũikĩrie